Mucemanio-ini wa mwanya uria uretitio ni arimi a kahua thaiti-ini ya Kibirigwe kaunti-ini ya Kirinyaga, arimi mauma na itanya rimwe ria kuhagura arugamiriri aria makoretwo thaiti-ini no kurumira marihi moru ma kahua mwaka-ini uyu. Mucemanio-ini uria utongoretio ni minista wa iganda na thothaiti na wonjoria thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga Albert Njeru, arimi mendekithia kweherio kwa arugamiriri aria makoretwo kuo. Omothe ndio tureka nutwe kindu twetaga the way forward. Andu acio mambe mavuto tutire kendo tucokanie tondu kuria gwitu gucemania ni hatia tondu na grupu yo mwona haha nene makomboretwo kuma Kianjega mari hago guku na ngari na ngauga iune tukirite handu tukanoga na tukauga ta korwo twetirio githurano na tucoke kuria ithei-ini nigetha uria twathura agoka guku. Ni ndeto iria tumukite thutha wa marihi ma kahua kurekererio na niguo arimi a thothaiti ino marambiriirie kururungana guku magitetia ati thothaiti ino ndikoretwo igitwarithio wega magicukira urugamiriri kungumia kigina kia arimi. Tutiganĩire na marihi maria turakorirwo tukiheo mwaka uyu wa keri ni tutinaiganĩra na mwenderio uria kahua gaitu kendirio tondu kahua gaitu gakuagwo utuku kuma thaa imwe cia utuku na tukirigo ni watho uriku ucio witikiritie kahua gathiage mathaa macio ma utuku ucio ni undu waturakana tukiona hatirĩ na uigĩrĩrĩki. Wa mbere ũrĩa turauga ni ati ni tukoretwo na marihi moru ma kahua gukira na turegĩrĩire kũringana na ũrĩa tuonete kahua gakiendio kuria Nairobi Coffee Exchange tondu tukoretwo tukirumirira na tukamenya na tugeka mathabu na tukona marihi maria turamukirire timo twerĩgĩrĩire na koguo tũgena mateta hau ati ni wega tugukona utheri na waragania kumenyekage kahua karia karuma guku uria karathie na uria karendio na marihi maria twagĩrĩirwo ni gukorwo tukiamukira ta arimi. Na arimi aria makuihuritwo ni matuko ya mahamurithia arugamiriri aya guku maabitha borithi makimateithura kuma kwi muingi uria uma na matuko ya na thutha mamateithia gwithara. Ciumia igĩrĩ hetũku munini wa President Rigathi wa Gachagua ni anĩrĩirie ati uthuthuria ni gukorwo ugitabanio na niguo kumenya ciĩgiĩ urugamiriri wa thothaiti ino. Nimesema sababu wakulima hawana confidence na management, kusiwe na interaction or any financial transaction. Kwa hivyo kusiwe na any financial transaction until members give the body members a fresh mandate. Arimi maugite ati ni manogetio ni arugamiriri aria makoretwo kuo guku magitetia ati ni makoretwo magitongorio na githuri hatari guthikiririo. Riu ni turatanya kwambia muthenya wa muthi ati ni tugucoka ithei-ini citu toguo twahitukia bairo iyo na nigetha tuthuthurie andu aria tukuona ni mena wigiririku muiganu wa gwika wa kurugamirira ithei citu tumathure. Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka arĩmi na arũgamĩrĩri a thothaitĩ ya kahua ya Kibirigwe, rĩu arĩmi nĩ mahiũrĩtie mũcarica na kũingatithia kamĩtĩ yothe ĩrarũgamagĩrĩra thothaitĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kibirigwe Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.